Thibitari-inĩ nene ya kaunti ya Murang'a, wodi namba kenda yonagĩrĩrio na kara ka mũira, amu mũingĩ ũĩ nĩ wodi ya agoroki. Gũkũ tũgakora ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ũrigitani wa mĩrimũ ya mũtwe kana psychiatric James Bogwabro, na arigitani arĩa angĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda, amu kĩmera gĩkĩ arwaru a mĩrimũ ya mũtwe nĩ mongererekete na gĩkĩro kĩnene. Mĩrimũ ĩyo andũ acio maroneka macenjetie ũguo nĩ gacunjĩ kanini mũno ka andũ arĩa tũthondekaga. In fact andũ arĩa aingĩ tũthondekaga nĩ andũ ona magĩũka thibitarĩ ndũngĩmenya ena thĩna fulani. Na kuona arwaru matanyiheire 20 nĩ mekinyagia o mũthenya kũrigitwo thĩna wa kĩmeciria, arutwo mbeũ njĩthĩ o gwata andũ agima. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mokaga thibitarĩ tondũ mũndũ ndarona toro, kana mũndũ nĩ araigua mwĩrĩ nĩ ũcenjirie, kana mũndũ nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ wĩra, kana mũndũ akambĩrĩria kuga nĩ araigua mwĩrĩ ũtarĩ na hinya, na athimwo indo iria ciothe arathimwo thibitarĩ akoneka maũndũ mau mangĩ mothe marĩ magĩrĩru. To namba ya arwaru arĩa mekinyagia thibitarĩ yongererekete, amuona arĩa matũmwo kuma igoti-inĩ nĩguo mathũrimwo kĩmeciria mbere ya thitango ta cia ũragani nĩyo ĩkuĩte mbũri ta tha. Kocio ũrathirire tũtiagĩte case gatagatĩ ka 50 na 60 thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ndagĩtarĩ Mburu nĩonanĩtie bata wa gũbacĩrĩra rũhonge rwa ũrigiti wa mĩrimũ ya mũtwe. Nĩ tũkoragwo tũgĩtũmĩrwo andũ angĩ either nĩ borithi kana CID kana magoti maitũ, nĩgetha twandĩke marũa kũrĩ magoti kana kũrĩ ma judges, nĩgetha mamenye kana nĩ ũkũrũgama nĩ ũgũthitangĩrwo cira ũcio. Gũkũ agĩtarĩria bata wa andũ a nyũmba kũnyitĩrĩra arwaru rĩrĩa mekũrigitwo. Tũgerie gũkorwo tũkĩ-invest o ũrĩa twĩkagĩra investment thĩinĩ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ta ya ciana na ya atumia, tu-invest na gwĩkĩra mbeca na aruti a wĩra. Susan Njagi akoretwo akĩnyitithania arĩa mahona na andũ ao, no ndũkoretwo arĩ wĩra mũhũthũ. Tũkoragwo na challenge nene tondũ kũmanyitithania na family yao rĩmwe nĩ koragwo ĩ thĩna, tondũ aingĩ amwe ao makoragwo matiganĩirio na matikoragwo makĩendeka thĩinĩ wa family ĩyo. Marcus Irũngũ agatuonia irema cia moko na magũrũ iria agĩire hĩndĩ ĩrĩa ohetwo mĩkanda nĩguo akinyio thibitarĩ-inĩ ĩno. Ndagĩtarĩ nĩ anjĩrire atĩ mĩrana nĩ ĩrathũkia na nĩ ĩratũma ngorwo atĩ na ma-stress maingĩ. Nake Jackson Kang'ethe nĩ ũmwe wa narwara mũtwe na akarigitwo, na rĩu areruta kothi ya gũtuma nguo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Ngĩnda mwena wa Maragwa. Ndona ndarĩkia kothi ĩyo no nyambĩrĩrie wĩra wakwa wa tailoring, njige wĩra wakwa na wĩra ũcio ndĩrona no ũndeithie. Andũ aingĩ rĩrĩa magĩa na mũrimũ wa meciria nĩ mahanaga ta matiganĩrio nĩ family ciao, na arĩa mahonokio nĩ andũ a wendi mwega makarehwo gũkũ wodi ĩno namba kenda, gũkũ ndagĩtarĩ Mburu akĩmahoya kwagaga kũmatiganĩria, kuona ũyũ no mũrimũ ta ĩrĩa ĩngĩ na nĩ ũhonagwo. Ngĩribotera Kameme TV kuma thibitarĩ nene ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.